Oka. Kuja. Piga. Shika babe. Woo! Unathakira mau? Yes. Yes, okay, ni sorry. Unathakira mau? Ani gutisa. Unathakira mau? Yes. We. Hey. Asha nawe. Unasikiaje baby? Aya, kai komradera. Aya. Adai. Wanatia. Tiga kwa yori dia ko twagira bia cito. Eka kagure ko na mudi njuru eterera menya ni ra nduru. Tio. To mundu thina mbere. Aya, They are just intruders. Atire mwana kio tuira ruta guku. Judasi. Wira ruta guku tondu niki areka indari wira. We ndo kore. We mutishugulike na stories yanyu ndike muraigire maundu makwa. Mimi niko biashara zangu, nyinyi mko biashara zenu. No akwareria we tondu randura. Nawe. Nyamazeni. Nikio kiramugia. Takira gatorando. Tukwareirie we. Tigai. Kaithire ale bigi. Siriki kana siriki na ndaire ni twaro ni ramarehire. Waregire guturiha mbeca citu ndu twitagira kibaro. Ithe tiguo. Ithe na gutiratindiria andu. Ithe na muthe tutiakora andu ku mugunda. Babe. Aoni kiranga. Babe ni nini? Unashida hapa kusumbulia time. We, ukari murata wa huyu. Mutiri mwamenya? Aya. Hamjaijua? Ngai kagurema utwikite thoni uguo ma. Ngai mwathani. Nikio atwareria takirega mwaki. Uyu ni mwana wakwa ukoya mwana wene. Oyo ni mwana. We, mwanake. We ndire muthuri, ndire mwana. Niwe uramwita mwana ke mwana. Ukonia mwana njaga gakure ni uri haki. Mwana niwe. Eh? Mwana niwe. We mneguo mwana ni nini? We, tabia kujua serious ya wana. Ni di biashara ile yako. Tigorimo. We takatere todo tirenda kumenya kana no thukia ciana ciana kana nduratuthukia. Tunengere mbeca ciringi gana na ciringi na internet ndoi. Ndogothokia mwana na itura riri. Mimi mtoto wako ni mwanako. Ni moroguo. Ohana utakingo. Ni mwanako. Ndomoiteria mae. Ndomogiria maji. Tigana horo wa mae mwanake. Tathikiriria. Ana tutirengira maguru wao. Kaira nyenda. Oh no rakwenda. Kaira nyenda we. Kai kare mwanake ko wa ni na mutige biye mutige maundu. We tiga maundu maingi we. Nona ni Kumuitereria mae. Ni akunyita irio cia mwana kando naigua kuhutia. We. Ebu tathie iwe tuma shughuli citu. Ona mutire ka nginya andu ma have fun. Ona mutingireka andu ma. This is time bana. Wekere pesa hapo. Atire no ngutumira mututhengere. Ndatire na thina Tomo uri uritumira. Atire kagure twaritie ma. Tutire na thina na mwanake uyu kana muthuri uyu. Ora gutuika na. Ni uratuika ithoni. Mwanake uyu ndagatugeithia barabara-ini ni mahitia. Ni ndu yaku nyenda. Mwanake urahe kindu ngimutuma angirire. Ora made mwana waku. Ndio hano ta mwana uri. Mwanake muri ari. Mwanake ko urika niwe. Aterere. Ino Tuko tuthietu kwa sifu. Mwekete kwa sifu. Watu turaririe ni muturaririe mutumia uyu. Ora warika. Umwarire ntonjarei. Tathikiriria mwanake. Takira mbeca cio thimu inde yakwa. Thikiriria rugu. Reki mathuke. Oko Maisha no makuthukira. Maisha ri reki mathuke. Ita cia magana mana. Mali koigere. Ni wewe. Ndake mone bila ya mbere. Wakweria ati ndiratu na irigo cogo etu ati ndirarikana ni uri. Watu na irigo. Motikanda hera to no rada sema hizo. Haya. Aterere. We. No sina kene ya thimu. We. Ora na kene ya thimu. Niki mwenda guturia. Oka. Kuja. Piga. Shika babe. Unathakira mau? Yes. Yes, okay, ni sorry. Unathakira mau? Ani gutisa. Unathakira mau? Ndakuria atiriri. Aterere. Ndakuria atiriri. Unathakira mau? Ni nao. Unathakira mau? Ni kungurika ngona aterere. Kungurika niki? Ni mwana wako? Ni wako. Mimi mtoto wako? Tafuta ben10 Wacha wako. kuniangalia hivyo nikiwa chini. Uju nini nitafanya? Ninasikia. Amuka mwele. Ninaona huyu ndani. Hebu amka. Wewe tabia mbaya. Hebu enda. Ako wapi? Dothie. No mwele yo thimu. O mwele yo thimu akomerete haha ena mukonyo muraihu. These people I don't know. Kucha people. Hala. Wanafikiri aje? Kwani huku ni kwenu? Mtasikia au na nini juu.
Kwendeni kabisa. Usijali. Aya, we, laki kiku ya nami, na liga noyo. Isi boka gono ya. Omenya. Yes. Ndio ile Ora no aga. Ora aga seni. Kaita mambo kwa kita kufarika. Sia kagure. Paka ona ng'ombe. Ya. Ni. Ng'ombe na musifire. Sio kande. Cia uruka. Omenye nyuma na gikuo kiki kia iguru nyuma na ngozi avetu. Ah, mosivi, otiro turarereria. Ara ni guthira. Ocio ni muthiru. We baka bange. Gwĩciragia maũndũ Maundu mariku kagure. O ni mundu wakwa ya wena. Ndikira cero ni kuma tuthikiama. O ni mundu wakwa ya kagure. Gen Z. Coco tawe. Kio tiro kiuma. We baka maundu. Niki? Kagure ndikatire undu mene pesa Wena cia ng'ombe. credit. Credit yake. Ya kuhurira nyumuka. Ai muramuhurira rikire. Eh, Gatoria gato. Kia kora ihia maundu ni twathikiama na mutumia ora ndima cia kiama iko ri ureka. Niki? Eni. tiga gutema tha. Iria ndathuko maguku nicio mureka ati. Ndathuko maguku. Nikurara kana Nicio nikurara. murenda. Mwana We. Oru ndakinya ndathi guthondeka ng'ombe ya. Ukoya mwana. ng'ombe. Oya mwana wene we. Ni urita. Ni acore kile uracora. Mwana nĩ kuga. Cora kile uracora haha. Mwana wĩna ndari nĩ mwana. Ni acore kile aracora haha. Tahingura ikira kiria. Tiga iko blackmail mũndũ. Tigo muba kumera mundu ciake. Bas. Ni ogua kwa heri. Ngeje mukagua asa. Yogeje wagaseni. Yogeje fulana tuthikiama. Twakanirio guthia tumejaga. Matono mandarora mahiu makagura. Takaterere. Mumonda kukuoya kweli. Era Matano ni terere. matu. Era Magana matano. Magana. Tatwana keri. Tera mukagua terere. Ne kumuhurira thimu hwaine. Full. Uramuhurira mwarie kuna. Ya kwenda kumenya. Kana twetware. Ya kuikia ndeto murenda ati amurenda ati. Ngiri na matano. Ndwirehire guku ri turerehe gwa. Ni gukite wira guku. Gukite wira guku. Ngiri. Mutu yake. Tondu ni mukame. Ena indo. Mukame gũkũ. Kĩkũnja. Kari tuma wira gwaku. Ni uraruta. Ndiwe fulana Oh, uraire wĩra. Wewe ndwe na business, unwe wena business. Wewe wena We ri business. gwaku ni turoka hwaini. Ekira kire urekira. Ekira eni. Utiahera. Kana turutire mbeca cia kiama. Tuhorere. Ici thimu ni ya. Macokerie tumacabi itura igima. Ni mutuwi na tunwe inyui ni mutuwi. Tiga kundothekera guthekia. Gasa ine nginya nyama. No tuga nginya tutware saruni. Mabataire gũkorwo Turuta itambaya tuthia eta uyu. Ona Kira pin. Ndio tule njuire ni kwa Mabataire gũkorwo mũrĩ a caitani Bye, rucio ndokaroka. Ndiraigua ndu mwanake. No menyage nyuma guku wira. Wera ni maingĩ. Ni guthira. Maira ni maingĩ. Wira wakiruta na wari. Niguo. Wera ni maingĩ. Yo hamwe. Gen Z. Ana mwana kianga. Tuthi kwa fulana. Ala. Twende kwa sukuru. Rĩu mũrenda gũtua Ndũrakora. Ekũrikane rĩrĩ. Autaceka. rĩu ndĩkĩte ũru na Umire ũguo. Tũhatũhe caiga ndũratũhe. ndikũmũhe kire mũtiabeo mbeca Kĩrĩa ndũrana tũthiĩ. Rĩu nĩ rũgano rũrĩkũ ndegũtwara ciana. Kai. Mbũgua wakwa kuica. ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũkũigua ũguo Gĩkĩ gĩtirĩ handa. Kana kahe ũndũ ũngĩaria. Ũragwa mbeca kĩama. Tũgũcete kwĩmũka. we Tiga kwĩyamba. Nĩ twamenya wawĩka. Mũtumia ũyũ ya biribiri. Mũtumia ũyũ ya biribiri na kanua na maniũrũ. Chunga sana. Tukoze kama ndio atarutera. Ona Ucio angĩgũikarĩra ndũ ũngĩgambata. unatoa chama leo. Sio wewe. Ewe. aigana iki Ndio ndio gũkĩra. Ngai, baya ngai. Tiga ndũgatũkirie. Ũhorere twĩhorerie. Ũkĩongea sana. Mambo inaharibika.
ndũgatũkiria rĩngĩ twagĩra ciana hinga nyũmba rĩu nĩ mũtinda mũkĩnjambia kũnjambia anya ikoni na bado tũrĩte na thuri itwa kũrũ we warigia ũka ngwĩre ũhoro wa ma wona Simon wa nyina ahũni kau kararĩkirie form 4 nĩ ũtamũĩ iyo rĩu rĩkĩkaraire gwa masa igua ngoma nĩendaga jeni kakwa ĩgo kagũrũkaga ndirĩ twamũnyita tiga kũra maũndũ maingĩ kagũre tiga ũgũrũki wa ngoma ũraturutĩra kĩama tigai ya ngoma ndikũruta no hũrwo ndauga atĩrĩrĩ thiĩ mũnjambie na mũtiramakia thiĩ mũgũka kĩama rĩu ona ndigũka thiĩ mũkarĩa aturwo nĩ ngiri 2 thiĩ imũkĩomaga mũtaimaga eberi Wednesday wairutigai mũbanangonia mũtingĩona nginya mũndũ rĩu ena bana mũkoni wa marigũ rĩ na makatũkũhũrĩra gwaku gwetũkũhũrĩra na ndiramaka rĩu abana taki wenda ewe rĩu kĩu nĩ taki rũgame nakĩo kuja baby cam ũracĩra mũndũ gwake ndahũragwo atota gwĩka atĩ mĩceria na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ oi na atĩrĩrĩ mũtiĩ thambaga mũthere nĩkĩo kũrĩa tũtigomũrana ndakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ mwarie ciothe ng'ombe ici ati matirĩ makĩaria kwao kũrĩa ũkaga ũrĩa ngwenda na ũrĩa njakwenda ndagoka kana no mũthoma nĩ kwega tiga kwa mũngĩathomire ũmwe nĩ wa standard 2 ũcio ũngĩ nĩ wa standard 1 na ona nginya ona kwao kũbana mahuti mũrĩ mwona nyũmba ya iba